Ngai niathuire vigeu. Focus. Wauga A, let it be A. Wauga no, let it be no. Maheni maroima nemeine citũ. Maheni maroehera nemeine cianyu. Ene kiona garire tukugwatithania andu haha hindi yo hiki mutheru. Ni tumwaragio ringi. Ni ukuoya mundu aja uyu. Umutware. Athia gatuka mutumia waku akuhikia. Kauga ni ukuoya mundu rome uyu. Agutware. Agutue mutumia wake wa gukuhikia. Ni uri mwendaga. Hindi ya thira na wega. Hindi ya ndwari ona hindi ogima mwere. Na thaa ici tuthuri tuingi turagarũrĩrwo rĩrĩ nĩ ciana. Ũrĩa waugĩte ahũrire weru. Gathuri karwarire na gatano kagũtori nĩ karerũhĩtio hiki. Nginya mĩhĩtwo ĩyo. Rĩu karegarũrĩrwo rĩrĩ kakiumaga mĩeũ ĩhana kwaya. Gatiri thauti gatanekĩra soprano, alto na bass. Mweo muhana kwaya ya Zaweria. Let your yes be. That's what is to be godliness. If you want to do, say I won't do. Na ndamurire hindu akitondu Ngai niathoire irimo Pastor Gitita ongikera nira undu hingia. If you don't do it, you withdraw. Akohe mundu wereire undu haha handu hakumwihithaga guku mukore mwire ndiru iria akajire siwezi tondu nyonaga kwaja na kera ile tuno mature mathakaga game cio rimu tondu kuna mwana kioria uyu na madate hanini ta wiki igire itatu one uyu arogia mitambo mwena uria igwe ni kwira nyitete risi athame kinya kanitha orio ni kiugo gekune de mwingine hapo sakangia nione hado guthama kanitha ri ndukore wa ngari mwire wa ngari uria twaritie ri nini jehereire ohoro uriku. And I wish you all the best. Hiyo sio kitu kufanya uhame kanisa. Ona wetu kore mundu mwira ndavaci ni ndiho ndo wanjurire ndehiuhire gwitikira tondu ndari under pressure no twathiathia uria ngororete ri ni ngona tutingikira nawe nyumba mwe no ngwike uru reke tutigene na horo cio hura weru tiga kwitigira withdraw. Don't fear to say no. I said it, but I won't do. And this is godliness. Rather than being liars.